Mũrũgamĩrĩri wa kambuni cia Helios na Jamhuri Holdings Paul KANINGHUM ni yakinyirie mbere ya kamiti cia mbunge iria irathuthuria ũrĩa shares cia kambuni ya TELKOM Kenya ciagũrirwo nĩ thirikari ya Kenya kuma kũrĩ kambuni ya Jamhuri thutha wa gũkorwo ategwĩkinyia hau kabere. Bit of the first. Paul ni ahithũririe atĩ maabitha ngathĩ cia igũrũ kambuni ya TELKOM Kenya nĩ magunikire kĩmbeca kuma harĩ ciringi bilioni 6.9 iria thirikari yarĩhire. You can tell us later which of the management and employees at TELKOM qualified for an incentive. I can't name names because I don't have that information in front of me. It will have been the senior management team at TELKOM. In terms of the MIP, that was all managed by a third party because it was structured in the form of a trust, so I don't. Ona kuri ũguo Paul ũrĩa nĩ raia wa kuma bũrũri wa Ngeretha nĩ yeheranirie na thogora ĩyo akiuga ndanyitire itemi rĩa ĩmwe kwa ĩmwe ona thengia wa gũkorwo nĩwe wĩkĩrĩte kĩrore maratathi mothe marĩa mahũthĩkire. As either the truth. Oho Paul nĩ ateteire wendia wa shares icio akiuga nĩ mathingatire mĩtaratara yothe ĩrĩa yagĩrĩirwo na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ thirikari kwĩgwatĩra shares icio. Have invested over $3 billion across 33 countries. Kenya has been an important part of that, but there has never previously been any question over the probity of us as a firm, the provenance of our funds. Mũngeretha ũyũ nĩ athiĩte na mbere gũtĩtĩrithia gũtirĩ ũteti wahũragwo thogora-inĩ ĩno ona thengia wa gũkorwo thogora ĩno yatũbanirio thikũ nini mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. That there was absolutely no direct involvement with the former president in this matter. I certainly never dealt with him. I'm not aware of anyone else having dealt with him. He is not a shareholder or beneficiary of any of the proceeds, either directly or indirectly. Kumana na uge wa Paul leo ni atanyĩtwo kuonania maratathi ma ũrĩa aruti wĩra acio a TELKOM marĩhirwo ũndũ ũmwe na andũ angĩ kana kambuni ingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ iria ingĩkorwo nĩ ciagunĩkire kĩmbeca kumana na marĩhi marĩa marĩhirwo nĩ thirikari ya Kenya. What we cannot provide is evidence of where it goes from when it reaches the Helios fund to the individual investors. That is very much subject to. The information we are interested essentially is how evidence of how much went to the transaction advisor, how much went to legal advisors, and how much went to the management of TELKOM Limited. Handũ-inĩ hake ũrĩa warĩ minister wa ũkinyanĩria Joe Mũcheru nĩ yeheranĩtie na wendio ũcio akiuga ministry ya kĩgĩna nĩyo yatabanagia thogora ĩyo. No na kũrĩ ũguo Mũcheru nĩ augĩte kambuni ya TELKOM ĩrĩ na ũhoti mũnene wa gũthondeka baita ĩrĩ moko-inĩ ma thirikari handũ ha moko ma andũ kĩũmbe. The money the Ministry of Health is using with NHIF for all their communications, the money that Defense is using, NIS is using, the police service is using, if all that is put together, they would make TELKOM Kenya profitable. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.